Tene tene mũno nĩ kwarĩ na ng'ano cia marimũ metagwo gĩthũ, marĩa marĩ na ngumo ta ndegwa ndũi ya kũrĩa nyama cia andũ, no matukũ-inĩ maya gũtirĩ kuonekana mũndũ ũkũrĩa ũrĩa ũngĩ. No itũũra-inĩ rĩa Gĩthambo aikari matigĩtwo na kĩmako na kĩgagaya thutha wa mũndũrũme ũyũ gũtambururwo iromo, matũ o gwata moko nĩ mũndũrũme ũrĩa ugĩte aramũrĩaga agĩtuaga nyama thĩ. Ngĩtua kũinũka, nĩguo ndonire mũndũ anyuĩte thutha, gĩthabu taũni gwekĩirwo thariti, ta mita itakĩrĩte igana, akĩhũra mũtego akĩnũnda, na kuma hau akĩambĩrĩria kũndahura kũrĩa kũrĩa nyama akĩrekagia thĩ, na ndahurire rwara rũu no kũnyua warĩaga. Mwangi agacaya ũrĩa araremwo nĩ kũrĩa ona kana kũnyua kĩndũ, amu ona mwarĩrie wake rĩu nĩ ũcenjetie. Rĩu kuma hau ndĩ mũrũme haha guoko haha ũrona, kĩra gĩkĩ ndĩ mũrũme, no gũkũ ũthiũ nĩ kũhũrwo na ihiga. Rĩu ndoka thibitarĩ njĩrirwo thiĩ Mũrang'a, tondũ ndĩrarĩa irio ndarĩa irio, ndekĩra irio haha cikumĩra mwena ũyũ ũngĩ. Ndagĩtarĩ Triza Wambui wa thibitarĩ ya Mũriranja augĩte atĩ matũmĩte Mwangi thibitarĩ nene ya Mũrang'a amu no athĩnjirwo nyama handũ hangĩ ĩtumĩrĩrwo kĩromo. Nĩ tũrĩ na plastic surgeon arĩa maumĩte Cuba, mamuone mone kana he ũndũ mangĩmũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa nyama icio ciarutĩtwo. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ mamakĩtio mũno nĩ ndeto ĩno. Rĩu tũgakwenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, tondũ ũgitĩri nĩ wagĩte-rĩ, tũgwĩka atĩa? Wa kerĩ-rĩ, gũkũ kũrĩ andũ marendia ndawa cia kũrebia, o kambĩ ĩno, na bangi, ona mĩraa nĩ mendagia na nĩ moĩkaine. Kĩrĩa kĩngĩgirio meherio gũkũ tondũ ti a gũkũ-rĩ, mangĩaga kweherio gũkũ nĩkĩ? Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari ĩthuthurie nũ ũyũ ũrarĩa nyama cia andũ, kuona kĩrũmũ gĩkĩ kĩrokire gwethwo kĩroko na gĩtionekane, na ningĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere gĩko ta gĩkĩ kũhanĩka, kuona mũndũrũme ũngĩ nĩ erĩga kũrũmwo ciĩga ciake cia thiri na magego na atũraga atacirĩ. Na no twende tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũkiumĩte na kũu kana hihi nĩ nyamũ hiti, kana nĩ mũndũ hiti ũrakĩrenga andũ ũgũkĩrĩa ndegũgĩtũnina? Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gathaithi Isaac Mwangi agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde atĩ gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kerĩ kũhanĩka itũra-inĩ rĩrĩ na nĩ ũndũ onao ũmamakĩtie. Tondũ na ithuĩ no tũkĩende kũmenya mũndũ ũcio ũngĩkorwo na ũmĩrĩru wa kũrĩa mũndũ, kũrĩa nyama ya mũndũ, no tũrigwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Tũtikwenda gwĩcirĩria hihi arĩa mangĩkorwo mekĩte ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna kana kĩna, no nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũtuĩria mbara nginyo. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kerĩ kĩa mũndũrũme gũkorwo atambururĩtwo na nyama igatuo thĩ, aikari magĩikara na hahũ na kũhoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gĩthambo, Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.